Akiaria hindi ya giikaro na nyitite mihonge-ini itiganite cia guthaitira Kenya kumana na mogwati, Minister Penina Malonza augite ni uigĩrĩrĩki wa Kenya othe kwigitira hindi ya mbura ya muneko, giikaro kiria huthirite kurutira mukana Kenya aria makoretwo makiringa njũĩ iria njihuru na kuiga miturire yao hatĩka-inĩ. I want to put alert to everybody so that they can watch out, because we have seen some of the deaths that we are having and distractions is just because people need to be a little bit keen. You do not have to cross a swollen river because you have to go home. Because we have your precious life that we really care for. Kuringana na Malonza, icigo itiganite bũrũri-inĩ nĩ ihutĩtio nĩ mbura ya muneko na ũteithio wa naihenya nĩ ũrabatarania nĩguo gũthaitĩra arĩa mahutĩtio. There's a lot of flooding that is happening within the country, Tana River, Garissa, parts of northern part of Kenya and western part of Kenya and Rift Valley as well as eastern region. So my ministry, we have already invoked Article 223 so that we can get funding for the next bunch. We have also begun responding to some of the food needs in these areas. Augite thirikari nĩ irabanga gũthondeka njĩra njagĩrĩru makĩria cia kũng'ethanĩra na mogwati hĩndĩ ĩrĩa moka, hamwe nacio arĩ kũmatha kĩgĩna kĩiganu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi. 2 days ago I had to call the development partners in the area of humanitarian space so that we can synergize our resources. I called the Red Cross, I called the World Food Program, so we are seeing what the development partners have, and we are mapping the country in terms of the prone areas, and we are dividing ourselves so that we can respond to these areas. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ActionAid Susan Otieno ahoete ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte harĩ gũthaitĩra Kenya kumana na mogwati, akiuga ũthii wa na mbere nĩ ũcokaga na thutha makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yathũkangia indo. It's difficult to talk of development and knowing what disaster can do. It can reverse all your gains as you talk about development, and therefore there has to be a nexus that when you're talking about development, remember there's disaster, and therefore your risk and the mitigation strategies have to speak to each other. Marĩtio hĩndĩ ya gũthondeka mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na mogwati bũrũri-inĩ, mĩtaratara ĩrĩa yarugũrio gũteithia bũrũri kũgĩa na mwerekera mwerũ wa gũthaitĩra Kenya hĩndĩ ya mbura kana mĩaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.